mbere na ũkũria gũkũra gwa sekta ya mĩgũnda thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kuongerereka kumana na thũgũrĩ nene ya andũ arĩa marakorwo magĩthamĩra matũra matiganĩte na gũthiĩ gũikara nyũmba-inĩ itiganĩte oro hamwe na waki wa biacara. Ũndũ ũyũ ũkĩte na nĩ thutha kana akĩaria ũhoro ũyũ na gwĩkĩra mũkonde mũnene wa kambuni ya Chestnuts na ũrĩa ũĩkaine ta David Ndegwa nĩ athiĩte na mbere na gũikia rĩtana na makĩria kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na kũmanyita guoko kuona atĩ rĩu thũgũrĩ ĩno nĩ yonekanĩte gũkũria na njĩra nene taũni ya Nanyuki. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ aratarĩria. Ũigithia wa ũgũri na wendia rũhonge-inĩ rwa manyũmba nĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwambata thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki kũrĩa tabarĩra cia Chestnut City iria nĩ nyũmba cia ũikaro 500, nyũmba ya wendia kana mall na ingĩ nyingĩ nĩcio ciĩrĩgĩrĩirwo gũkũra kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Kũringana na mũnene wa kambuni ya Doing both middle class houses as well as affordable homes. Augĩte akombori na agũri nĩ mambĩrĩirie gũcaina ngirimiti cia manyũmba na kuongerera na kuga taũni ya Nanyuki nĩ ĩrakũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuona aikari marathama kuma icigo itiganĩte gũthamĩra taũni ĩno. We are doing both middle class houses as well as affordable homes. The reason real estate hasn't been working so well is because mortgage itself has been a challenge in this country. Banks have only successfully deployed 25,000 mortgages since. One of the solutions that we are providing as developers is rent to own. Rent to own, of course, hasn't been working in many places because, for one, it's long term, and then the lack of funding and money from different areas and different sectors. Mwena augĩte tabarĩra cia mũthemba ũyũ nĩ cigũteithĩrĩria taũni ĩno kuona aigithia nĩ maroka kũigithia nĩ ũndũ wa wonekano wa mĩgũnda. We are very excited that this project, the magnitude of this project is and Nanyuki, and this become the third. So we are very happy that Chestnut City has initiated this project here in Nanyuki. Biacara nĩ ciĩyumĩrĩtie na njĩra nene iria irahe aigithia mayũ ma gũthamĩra taũni ĩno. And an additional of these projects will make Laikipia a very Laikipia and Nanyuki and a program-friendly county. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ.